Ruthiga ngai amurathime na titene. We are very positive. We are very positive. Ngai amurathime muno. Amen. Itana negera kigo gwori ese kigo mutu katirisa Oga show me a giver and I will show you a rich person. Uheani re ndothimago na githimika na amount. Yes. Uthimagwo na wendo uria umanite uria wa gutindika gwika gikiriria kuheana. Sure. And so tukwenda kwira arumiriri kana a endia nyimbo citu na andu aria matwendete aria matwendagira wega ati hindi iria twari kuri kwa bayo muthenya wa mbere uria ndahunjirie ndaugire Paulo na Barnaba nimendaga kuumiriria tondu nao no andu riu Paulo na Barnaba manio aya meha ningi umuthi makienda kunyitirirwo tondu njeru itu. I think Jero is the last person uri ongiretikirire tuke live tuke tuike maundu ta na nituruire bara imane ne muno muthikafu wakwa agigakinya kuga nitukuonaga uria turathie guondarake no tukamenya tutingiaga guthie njira iyo tondu ona twaga guthie njira iyo gutirigia njira. So the reason we are here ni tondu ni tukwenda ona ni mupatik thini wa opportunity no ngai aheanite. That's true. Ya kunyitirira ndungata yake because these opportunities are also rare and we want to thank God that even in the pain, even in everything that is happening, Bible says that in everything with thanksgiving. In prayer and thanksgiving. Ngai amurathime muno. Ara marutite indo kuma riria tukire live. Tuingiririo gatene. Na umotuko wa Njeru Thiga twina murembo haha garura uguo ngoda gucokia ngatho karangu tutanoka hariwe na ndamenya Regina na kiugo tukwenda gucokia ngatho kuri ndi maraturumagirira twi behind the curtains riria turarutaga wira uyu na kuri rumokire live maruta indo ciao kira giothe urutite mbere ya ngai arokurathima ngai arokutheremia arokugitira arokorora na ritho ria tha na ngai arotuma miaka yaku ingihe in Jesus mighty name. Amen. Ndire ndiraria mundu gutukarango nikiu ndenda gukugarurira biu mwana na heki go gwenda kuga na ni mwakiuga maita maingi kawiro ne rono wega ha Amen sawari na mundu gwetwo Njeru Thiga na ni ndikwariria tu ati mafans maitu gwariria ginya we ithu twi haha na giki ni kirathimo giaku hihi wari munyaka waku mundu gwetwo Njeru agurare mandiko mogaga ni nguraragia na no ni honagia mandiko mogaga atiriri githimi kia ngai kia wendo githimagwo tu na kuheana no ko wagite kugia indo tondu wakwa kuheana ni hari utiganu wa kuhoya muno kuhujia muno na kuheana mutimia uri utarari kana wa witagwo mucinemu kara guthikiriria ajiki kigo giki ndana kwira hindi ingi Njeru rarakarira curu na turenda anywe twi haha ini athani anyiyo curu abo yo kudet nigetha utuhe mwihoko tuceirwo tugaceirwo ni matha mwihaki hinga ngai aromurathi engi ni gutucira munata witu. asante sana by the way ni wega utana uthi na mbere ni wega kuga ithuĩ tũtirĩ thũ ona ĩmwe andũ othe nĩ arata ni they are our friends. We appreciate gwendeka kuga atiriri really appreciate mundu gwitwo Isaac oneke tondu wa kuheana taone hindi athuri atatu macera Ibrahimu na mundu gwitwo Sara mathie njirwo ndegwa na Sara ro athiri kwa ruge megate mandiko mogaga atiriri megate-ini yo kuhona kwao athuri amakiurania ni tatungika muci uyu ugituka tondu murona Ibrahimu na Sara miakeo mari matimagia kana mandiko mogaga Sara kirwe riko hindi akinya teno meri kenda yathira ni ukohanda na ni wakona kana mandiko mogaga agitheka akiro ni athuri cio tondu watheka no ukagia koguo mundu gwitwo Isaac onekire ni undu wa kuheana ko mati atugira athuri acio matiangionire mwana mundu gwitwo Ngai uguo sa oiga tondu uria kwendire we agikuhe muru wake wa momo ko githimi kia wendo githimagwo na kuheana uguko ukore thibitari ujika ujira hona Regina na ni ukuhona Njeru witu hona na ndunahe ciringi 10 cia kugura Piriton hatiri kindu weka na umana cio koguo muruaru nyabatara kwa ndagitari nyabatara kingotore kingotore kuheana ni Ngai wagwatia na ngitiria lahafu rari mu maraya wa kithimi lahafu
no mandiko magwaga Rahabu ni ahonokire ndungata cia Ngai ithatu ikiuma ngorofa ya gatatu agiciohaneria macuka maria ni kuga uguo macuka maria makoragwo mari moriri wake koguo ari na macuka maingi muhiki ucio tondu mandiko magwaga atiriri macuka macio maumire ngorofa ya gatatu makihonokia ndungata cia Ngai nginya thi koguo Rahabu ahonokia kuhonokia aheanie kiria ari nakio amahonokia Ngai ekwathire ucio wothe umino no nyumba ya Rahabu ndikaminwo koguo umaraya wa Rahabu na kiria macuka make makihonokia andu ao ndinogwa umaraya uhuru mundu wa muico na ni ndarikia mundu wa muico kuona ni atithu ni tuona githimi kia Ngai kiondo githimagwo na kuheana ni mucu nene aheo kana mutumia ni mutongu muno riria kana gakuire acokire kuriukirio ni Elisha na ni kuheana heanire agekira ndungata ya Ngai handu kanyumba na kiga gitanda koguo githimi kia wendo githimagwo na kuheana heana na ndugati ndugituria maruokira Ngai ndathima tondu heanire ni Ngai uralagia mundu tukumurathima nake thank you mutana ho yari mutungatiri murata witu witagwo Reverend Kenyatta na ni murata muno wa njiri na ni ndona andika haha auga ni hindi ndoka ni ki kurathi na ni akwirirwo ni mother-in-law na ni akwirirwo ni mother-in-law twambe tumuhe pole ucoke tumwire na tugikuheaga pole ni gukaga rugoka rurituhite rukuanite tondu ni turakorereirwo ni riboti cia murata witu uyu wi haha njeru na ni murata waku wa hakuhi muno na no haria riri we mundu ngiuga njeru kweli ni murata wakwa na ndakunjirite na riu ndeto ici tukuriga nginya tugucirutia na no tukwambirira kuhurira no tugwita so koguo andu aria na arata njeru mundu ahakuhi nake mundu maragia ndukae kumutuira kana mukue ukiugaga ndanahurira mambirire guthira ithuĩ tũrahũrĩirwo actually gwĩtwo nĩ ira na tũratarĩrio na tũronio maratathi ma thibitari mũndũ e mũrwaru ona gũtibataranagia cira mũingĩ arĩ nĩ tũgĩũkire nĩgetha tũhe andũ othe ũhoro wĩ hamwe na tũtineterera mũheo ũhoro hihi nĩ mũndũ ũtaramenya kĩhumo kana ũtaramenya ũrĩa ũhoro ũtariĩ rĩu njerũ haha na nĩ mwĩke ithimi akoneka ena tumor kana uibo wi mara-ini hakuhi na higo he umwe wa aria mandikaga guku nenda-ini ndona andikite kiundu bani oguo ndaririe akandika ati ni mara makomeire higo undu ukarigwo ndeto ici arutire so nikio twi haha na turenda njeru agathondekwo bururi wa India budget ni shilingi milioni 3 and we are here raising money to have to raise besha nigetha murata witu athaitiro na ihenya uria kwahoteka orori wena kahinya mwiri angihota ku respondera medication. That is why we are here tonight. So namba ya njeru ni 0725 322 726. Aria meja wa bururi wona yaga gukaritwo Peter Njeru Thika umenye tiwe na aria me Kenya wona yo Peter Njeru Thika umenye ni njeru witu. So kiria gothe wina kio 10 magana mere ngiri 10 thengio muno ninyi mutumite mbeca na wendo tutiriga kuona uguo Ngai aromurathima ni mwatu hota na wendo mwingi muno ni tukuhoyaga na tukanyita gaka ni uramenya kugarura go request andu aitu aria othe me thiini wa mitandao ara me Facebook na kundu kungi ogwothe na ni ndona kuri mararengarenga tunyamu tutu twitu magekira TikTok gututeithia na guteithia Njeru Thika ndamuthaitha tag namba ya Njeru Thika hau tondu niho turekira support itu between today and Tuesday namba ino murona tupinite haha ni ya Njeru Thika wekira post Facebook kana TikTok kana warenga kapati karia warenga ndakuhoya ndinyihitie ikira namba ya Njeru Thika niguo murumiriri waku kana murata waku angiona na aigue ena kindo kwenda guteithia Njeru nakio agaikia namba ino. A very humble request. That's a very good one actually for the TikTok videos are magirengaga tondu ni njui hau harataririo ni thina wiha kau ni mugutindia itikirai mutu stikire namba hau
iyo ya Njeru Thiga wona wekira post wekira mbica ya Njeru ikira namba ya thimu nigetha mundu rio no guka page ni iyo yaku ndukameire no guke mundu umwe auge ni ngurihira Njeru tigiti o umwe tu no guke onge auge kuria Njeru magaikara na mutumia wake ingi ni ngurugamirira na ndukanaire page yaku ona ngikorwo ina arumiriri 1000 kana 500 thiini wacio Ngai no ahuthire mundu umwe thiini wacio na eke undu munene muno utangiko nginya ni andu 200 kana andu 1000 so tuge aria mugwikira tu video aria megutwikira YouTube aria megwikira Facebook aria megwikira ona thiini wa TikTok please tigirira ni wekira na beno ya Njeru Thiga ha 0725322726 Peter Njeru Thiga tafadhali ndina murata wakwa wa kuria Jeremani etagwo Emma Wambui ni agwikirite post Emma Wambui na ni atuma ciringi 2,200 ma Facebook ubarikiwe sana Emma turathime muno Emma na gwike wega ti na mbere na gutuma nitumwendete thank you riu mujitikiria atiriri karangu mujitikiria itano yari nyambe negere charity uno mwe wa muciu na charity ni umwe wa family ino ni ngwendaga onake akire Zai niguo amwitaga Mzai amwitaga Mzai ciugo irio ngenda kumwira hau na wariria andu aya tondu rugano rwaku na Njeru na mundu gwitwo Njambi ni rugano rwa matuko maingi no utaneka uguo na murata wa Njambi watu maciringi 5,000 no murata waku Bishop etagwo Grace Mwangi na Beth Kamande nake atuma thimu-ini ya mutumia wa Njeru ciringi 500 Ngai aromurathima thank you so much Lu Nena wa protocol wewe. Thank you so much. Wabera ni kumshokeria ngatho ni tondu wa ku respond na gwitikira kunyitanira na ithuĩ ni tondu family ino ni yakwa muno. Njeru is my dad na mom Njambi tumia wake ni aciari akwa na koguo na ndi mukenu muno ni tondu wa respond iria Karangu ndagukinyira from the first go na ngikwira mpaka ndaho ona waigajo ndamuhurira thimu ndamurire Njeru andu ari ati angiuka akwire ati mathina no mucemanie nake na ndagukwira no there after agucoka tu waikari uguo ethikiire wona mundu ucio ena thina na koguo mutungatiri riria ndira mukorire na ngikoretwo mugimuteithiriria mukoretwo muri andu akirathimo muno tondu horo ucio mwaunita mutina utigirithiria hau murahuthiria arata anyu na respond iranjia na ihenya muno muthenya wa umuthi ni nguiguite ndi mundu umugwite ngoro muno na riria tondu nimoro guku na Mzai riria okire haha ni njiguire njuraga ngoro no ndanamenya ndimutigire haha giti-ini ajira ni warinu I'm very weak day week na ni korwo no kuhotekeke warie na Karangu tumenye uria nguthie thibitari nie ndijikara guku eu nie kumagia hau ona ndina nyumire gwiciria ona cai nywireire gwaku nie ndinanyua cai guku na ndimuringwo ikombe igire kuma rucini cai kuria gwaku nyumba ngwetereire na ni njiguire ndi mundu withi muno ndaikũrũkangĩrĩraga na riria ũgiũkire ni tukiaririe na twakinyira Karangu na mundu gutosha James in fact akorwo kwina mundu nake uma mutukanire umuthi we ni takuguruka titate tondu cio authiria ngatauni agakwiri zoti ekwenda guthi gukinyira uhoro wacio oka kwani Lawrence nake yani Lawrence arutwo babu ihenya gutire ki ndananyua cai toka haha nake Karangu geti gwa gutire geti kwa ihinda rĩrĩ na kora ni hurire ngari yako ahurire kiria geti agioka gukinyira gutwaritie ningi that respond mundu gutwo Brandon ti nini ni ya bata na ithuĩ twita family mekuo andu mekuo muno tukamucokeria ngatho tondu wa ku respond
Jokerie mundu witwo in his gukorwo atari haha mundu witwo Waiganjo ngatho ni tondu ona nitukwarite nake rucini na mundu witwo Kinyua wa Iratu muthenya wa ira turari na mucemanio nake Regina nake anga ndiramenya ni atia kurathire ira ahurirwo thimu ara panikiri oro rimwe oro uyu ni undu andu matakoretwo mai ona ithue enyewe tutina witikia koguo that respond ya aini aitu bishop ni otore hoire ha rucini ni atukenia na tukwire Ngai akurathime muno even my reverend Mary Lincoln ona ke ni tukuga Ngai amurathime muno ni tondu ni mundu areganite no horo uyu kuma riria tugikoretwo tukiaria na Mzai ni areganite na njira na nene muno na mahoya na ni agetu supportete our bishop JJ Bishop Mwangi Zakayo, may God bless you all. Ithuĩ tũrĩ akenu na twĩna mwĩhoko mũnene mũno Karangu. Thutha nĩ kũrĩ na maumĩrĩra matha. Mũthenya wa Tuesday Ngai nĩ agatũhe tha ciake na nĩ tũka accomplish our mission ya kuona milioni 3. Koguo na nyambe njokerie ndĩna mbia haha cia iria ngugĩte cia Jacinta Vinex shilingi 5,000 na hena murata ungi wakwa we Germany etagwo Monica andumire shilingi 5,000 koguo ndeini wa thimu yakwa ndina 10,000 ni uyu wega guthi no theri ati ni ndumirwo thaici ndina shilingi 10,000 no tugu transfer so aria othe megukorwo magipost ni no ndimorie mundu othe ora post kaundu ka Mzai andika namba yake ya thimu tiga go post oguo utekwandika namba nigetha at least ni ugututeithia ndona mundu gwitwo Esther Muthoni ni aremera githa thora ni citagathire ni ashia na ashia na namba na asoka ashia au tondu ni nda post there andu tugishia uhoro wa Njeruri kana ni kumugweta kana niki tiga gwitikira tu content ithiro uguo ikira namba ya thimu ona matha mwiri atwikirire na no na matha moya kihinga twikirire namba ya thimu mundu othe ukugweta horo uyu atwikirire namba yake ya thimu for now we need your help Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amuke wega thank you Charity Ngai akurathime muno we wa bata na uhoro ucio ni tuonete ati Ngai ni akuhuthirite na no aguthie na mbere na gukuhuthira na no aguthie na mbere na gutuhuthira ithuothe to my dad it is well na gutiri undu utari mwisho undu ni ukinya mwisho na ni tukunyarara muno na twagithie kiene na maundu mothe ni makwagĩra amen thank you so much direda thank you na ndemucokerie ngatho together Sir James I'm so positive ina wewe na direda kuona message yo nemo negative ona dama na ndiratwetia uhoro ndio ni nyomete negative ni hayo ndigienda thie na gutire kindu kia bata Karangu ta positive uria ndaugire maundu ma meri we have become of age we are mature and we are focused that's true we know what we are looking for we are uturi andu agima na andu akuru na andu ma developed enough strength na thick skin sure ya ku move on that's the point so don't concentrate on any negative we know what to bank and what to lose sure neguonete ndonanga ndona onani na ndiendete orona hanini thikũ kwanja ri thikũ cithiaga ta ndereba wa safari rally tukite focus that is a word Karangu ya focus nda notify yote ni murata wa Njeru witagwo Njoroge wa Labama ati ni atuma 5,000 aima na $50 thimu-ini ni atuma 5,000 na anjira ati muthenya wa rucini ni agwika kaundu o kanene kuri thimu-ini ya Njeru amen tondu ni Njeru wa mucenire maratathi make makihigo kuria Njoroge no amumenya ni anjira uhoro ucio na ni amba wikia 5,000 akana mabia thimu-ini yaku na ni agucoka ongerere mbeca igiri rucini na kiroko mbeca icio ingĩ nderwo atĩ nĩigatũmwo rũcinĩ nĩ cia mũtungatĩri mũrata waku mũno na mũrata wakwa wĩtagwo Reverend Kadi Kiuna anjĩra she's doing something by midnight today because her limit is already over now like otoikaine transaction as for now yes ni akinyetie limit thank you wahanana ngai aromurathima muno Reverend Kadi
wa Kiuna na ucio nĩ wendo mũnene mũno by the way. Andũ arĩa maroria ũhoro wa mũnene wakwa my boss. My boss mũndũ wĩtwo Kidiki. Kithure Kidiki. Sure. Nĩ ũhoro ũcio ũmũthĩ nĩ kuma na maũndũ maingĩ. No tũkũmũkinyĩra na nĩ tũĩ mũthuri ũcio nĩ supportaga andũ, nĩ supporters. Nĩguo. Nĩ mũrata witũ, nĩ my boss. Na mũndũ wĩtwo Eric wa Mumbi. Onake nĩ my destiny connector, nĩ twaraigua. Na onake no akũmũsupport. Thank you. Kaya Eric wa Mumbi na Kithure Kidiki. Thank you. Na no tũkũmũmenyithia support iyo yakinya. Because I know they are my boss. Thank you. Kaya rokũrathima mũno. Ngwendanie kũmũcokeria ngatho mũno. Behalf ya Njeru, actually nĩ tũthiĩte ihinda inene kuma rĩrĩa twambĩrĩirie live. Na njuge akorwo harĩ ũndũ wanahutia tondũ nĩenda nakorwo ndĩ thĩ mũno ngwĩre rĩ. Nĩenda nakorwo ndĩ thĩ rĩ. Piu, rĩrĩa mũndũ aiguaga thĩ rĩ. Mũndũ ndanahũrĩra. Ngamwĩra ngora mũciĩ. Gũtirĩ handũ Njeru atoĩ gwakwa. Na tondũ nĩ ndĩmwendete mũno. Njeru ngoro yakwa rĩ. Ngoro yakwa ĩrakweritĩria wega. Na tamaka Ngai nĩ agũkũhonia. Amen. Amaka. Amen. Nĩ ũbatiĩ ũkorwo ũkĩmenya we nĩ ũrahona. No ũkũhona piu. Gũthira kĩmera-inĩ gĩkĩ. Be solved. Tondũ he kiugo kĩa Ngai nyendete mũno. Ũrĩa ũmwe wathire gũcokia ngatho rĩ. To kũhonia honirio. He was made whole. He was made whole. No gũriguo werekeire gwĩkwo nĩ Ngai we. He be made whole. Areke ngwĩre we ndũgathĩnĩka hĩndĩ ĩngĩ. Ani ndĩrakwĩra ngũrorere itararora kamera. Tondũ nĩ njũĩ ndigaconoka nĩ ciugo icio ndĩraria. True. Tondũ Ngai ndarĩ atũconora. Koguo ngwenda gũkwĩra Ngai nawe ndũgetĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo ona ũmwe wa gũkũraga ngoro. Ndũgetĩkĩre gũthikĩrĩria andũ arĩa mokaga kũheherera mũndũ makamwĩra it is not possible. We menya it is possible, it is possible and it is possible. Aratakwo nĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũma o kĩrĩa mũndũ enakĩo. Niĩ nguga Ngai amũrathime. Gũtirĩ ũndũ mũrekĩra mũndũ gwĩtwo Njeru thĩga wega ta kũmũnyitĩrĩra. Ngai aromũrathima mũno. O kĩrĩa wĩnakĩo we thiĩ na mbere na kũruta. Thiĩ na mbere na gũtũma. Andũ arĩa othe ona arĩa matauma na kĩndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Goodness Muthoni. Ona arĩa matauma na kĩndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twamũthaitha. Mwĩtĩkĩre tũgacemania Tuesday harĩa Blue Springs. Tũhoe na tũsupport Njeru witũ. Mũkaumĩra na wendo. Amen. Andũ a Ngai mũkaumĩra na wendo piu. Ũkana kĩrĩa wĩnakĩo. Tungatĩri Maina kanitha wĩte rũciũ. Ũmere othe tũgacemania. Na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Amen. Njuge Ngai wa moya kũrathime mũno. Na nĩ ngwendaga tũgeithio nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Njũgũna haha. Hũgũra kamera. Na tũcoke tũgeithio nĩ